Thabarĩ itũ yerekeire nginyagia itũra-inĩ rĩa Kahurũko barabara-inĩ ya Karima Kahawa Jehova Gĩthũngũri, kũrĩa ũruru na ũhoreru wa itũra rĩrĩ nĩ wa mwanya. Itanya inene arĩ kwenda gũtaũkwo makĩria gĩtũmi kĩa rĩtwa rĩa Hawa Jehova. O mũndũ arĩ na rũgano rwake rwa ũrĩa oĩ gĩtũmi kĩa gwĩtwo Karima Kahawa Jehova. Ona thengia wa rĩtwa rĩrĩ gũkorwo na riri na ngumo nene, aikari nĩ macakaĩte makiuga karĩma gaka gatuĩkĩte thĩna mũnene kũrĩ ahũthĩri a barabara ĩno ĩrĩa yumĩte thitĩnji-inĩ ya Hawa Jehova na kũnyitithania itũra rĩa Kahurũko na matũra mangĩ mwena ũyũ. Gĩtũmi gĩa bara ĩyo ĩtagwo ya wa Jehova, ĩtwo ya wa Jehova rĩ, wa Jehova arĩ mwana wareretwo mũndũ mũthĩni mũno wa ndigwa, na areretwo nĩ mwarĩ wa nyina mũnyinyi mũno. Rĩu ũguo nĩwe werirĩrire rĩtwa rĩu etagwo wa Jehova, nĩwe wetuire akoiga nĩ wa Jehova tondũ nyina agĩkuĩte tene mũno ndarĩ ho. Wa Jehova nĩ mũthuri ũyũ wĩ haha kĩanda, no nĩ arahurũkire kĩndũ 6 months back, na karĩma gaka getanĩtio na rĩtwa rĩake wa Jehova. Karĩma gaka nĩ karĩma gathumbũrĩte andũ a gĩcagi gĩkĩ mũno, na nĩ tũtũrĩte tũikĩtie mateta tondũ ona twahũrĩra mahiga ta maya me haha gũtirĩ ũndũ kangĩkwo. Nĩkĩo ũrona thigũkũ itũ tũrenda gũkarutĩra wĩra wa kwenja mũtaro ũyũ, na mwena ũyũ ũngĩ tũhoe mahiga twĩhũrĩre nĩgetha andũ monage gwa kwambatĩra, tondũ haha mũndũ no arware na wage gwa kũgera, ĩgũkũbidi ũthiũrũrũke kĩndũ 3 kilometers nduka-inĩ nĩgetha umĩrĩre rami ĩno ĩ haha. Aikari magathi na mbere na kuga kumana na gũtiganĩrio nĩ atongoria a gĩcigo gĩkĩ makoretwo makĩhũthania nĩguo kũgeria gũthondeka karĩma gaka na arĩ manyihie hathara na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. Tondũ ona nduthi cia twambatia itũgũithagia harĩa rũgongo, twĩna mathĩna maingĩ mũno, nĩ handũ hena igweta no barabara nĩyo ĩna thĩna. Koguo no twende tũteithĩrĩrio nĩgetha barabara ĩno itũ ũguo ĩna ngumo ona maũndũ mega matuĩke ma kuoneka nĩ ũndũ wa barabara ĩno. Nĩ tondũ ona mũrwaru barabara ĩno ĩna thĩna akĩgererio ho tondũ nĩ ekũgũa. Koguo korwo no mũtũteithĩrĩrie ũndũ kabarabara gaka gegũthondekwo kagĩrĩre rĩ, no tũkene na tũcokie ngatho. Atiriti ona okorwo egũkinyio na harĩa karĩma gaka kambe geke atĩ kambe gathondekwo. Rĩu gũtiathondekirwo ona ũmũthĩ ũyũ, no nĩtũngĩenda tũthondekerwo tondũ ona ũngĩkarora ũrĩa kahana nĩ mahiga matheri. Ona ta rĩu ndaikũrũka ndĩ wiki nĩ kũhetia ndahetia hanini harĩa kũgwa tondũ ũrathiĩ ũgakinya ihiga ũkenda kũgwa. Ndũngĩambatia mũndũ harĩa ngwĩte maita maingĩ mũno, ndĩna irio ndĩ wiki gwĩte maita mangĩ hinga ta 10. Ihoya rĩao no rĩmwe, o ũrĩa karĩma gaka karĩ ngumo ĩtwarane na ũthii wa na mbere na makĩria mathondekerwo barabara ĩno wega nĩguo mĩtangĩko ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩkinye mũthia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Karĩma Kahawa Jehova Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.